Jehova ekuga atiri, gĩa na hinya we Zerubabeli na ũgĩe na hinya we Joshua mũrũ wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Gĩa na hinya inyuĩ andũ othe a bũrũri na mũrute wĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuga. Mũnabii Hagai, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai amũheire nĩgetha arĩrie andũ aya, na ndũmĩrĩri ĩno yarĩ atĩ mũgĩe na hinya, mũgĩe na hinya andũ othe a bũrũri ũyũ na mũrute wĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Na haha nĩ rĩrĩa ciana ici ciageririe rĩu gwaka hekarũ ya Ngai rĩa kerĩ, na nĩ makinyire handũ makĩhana ta mekũnoga, kana nĩ makinyire handũ ta makũgĩa na gũkua ngoro. Maririkana ũrĩa hekarũ ĩno yahanaga hau kabere, marora ũrĩa hekarũ ĩno yahanaga hau mbere, na rĩu thaa ici wĩra ũrĩa mararuta makona ta matararuta wĩra ũrĩa ta wĩra ũyũ ũrĩ wĩra tu, ta ũrĩa maramĩaka ndĩngĩhanana na ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu nĩ makinya handũ nĩ mauga aca anga tutihota gwaka nyũmba ĩno, anga hekarũ ĩno reke tutigane nayo. Magĩtuĩka andũ discouraged. Noguo nĩguo mũcukani endaga. Nĩ akenaga mũno rĩrĩa andũ a Ngai matuĩka discouraged. Rĩrĩa wakua ngoro, harĩa ũrehokeirwo ũgatuĩka tu ũgaikĩria moko, kauga niĩ ndanoga. Nĩ ũrehokeirwo mũciĩ ũkaigua nĩ wanoga, nĩ ũrehokeirwo wĩra ũkaigua tu we nĩ wanoga, ũkagĩa kĩũndũ kĩa tondũ andũ nĩ marakuonia rũmena kũrĩa ũrĩ, we ũgakua tu ngoro. Mũcukani nĩ akenaga mũno by the way rĩrĩa mũndũ atuĩka wa gũtiganĩria kĩrĩa Ngai amwĩhokeire. And I'm very sure mũcukani nĩ akenete mũno rĩrĩa ciana ici cia Isiraeli cianogire, tondũ mĩaka 16 16 years hekarũ ĩno nĩ yaikarire ĩtagwakwo. Magĩikara ũguo, na nĩrĩo Ngai onire aca nĩ gwetha mũnabii wakwa arĩrie andũ aya ndĩmatũme nĩgetha marĩkie hekarũ ĩno. Na nĩ agĩtũmire mũnabii Hagari, na haha twathoma tũthome rĩngĩ atĩ gĩa na hinya we Zerubabeli na ũgĩe na hinya Joshua mũrũ wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Gĩa na hinya inyuĩ andũ othe a bũrũri na mũrute wĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe akuga. Ona ithuĩ rũcinĩ rwega Ngai nĩ aratwarĩria na ciugo ici agatwĩra atĩrĩrĩ, tũgĩe na hinya na twĩyũmĩrĩrie na tũthiĩ na mbere, tũtigatiganĩrie kĩu Ngai akwĩhokeire na kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩgetha ũrute ũmũthĩ. Ndũgatiganĩrie. Tokorwo nĩ ũgĩtiganĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 5, nĩ ũgĩtiganĩirie kwa ihinda we ona mweri ũmwe nĩ ũragĩtiganĩire, nĩ ũraikĩirie moko hau Ngai arakwĩhokeire. Ũini ũcio uinĩte kwa ihinda, ũkona ta nyĩmbo ciaku ta itarakinya harĩa ũngĩenda cikinye, ndũgakue ngoro. Ndũgaikĩrie moko, ndũgatuĩke mũndũ discouraged, tondũ ũguo nĩguo mũcukani arenda ũtige kũhunjia na njĩra ya kũina. Nĩ ũkoretwo ũgĩkinyĩra andũ a Ngai ũkageria kũmahunjĩria, no ndũrona ata ũragĩa nginyagia na arĩa marakũrũmĩrĩra. Ũragwenda gũkũmĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ na aragũtũmĩra mũnabii Hagai ũmũthĩ akwĩre ũgĩe na hinya, tondũ niĩ ndĩ nawe, tondũ niĩ nĩ ngũkorwo nawe. Ruta wĩra, wĩra ũyũ nĩ ngũhete ũrute. Akai hekarũ ĩno nĩ ngũkorwo ndĩ na inyuĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ. Na mũndũ arĩ na Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩtuĩka atĩ ndagũkinyanĩra, atĩ ũrĩa ambĩrĩria atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtiganĩrio. Ngai akũhete hinya na Ngai akũmĩrĩirie. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrenda kũmĩrĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũnabii Hagai, kana ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arenda gũtũmĩrĩrio ũmũthĩ. Harĩ maũndũ tũreketie, harĩ maũndũ tũtiganĩirie, na tũmatiganĩirie nĩ ũndũ wa kĩ? Tũmatiganĩirie tondũ mũcukani ũguo nĩguo arenda. Nĩ tũtete kĩrĩgĩrĩro, nĩ tũtete mwĩhoko, nĩ twagĩte focus, na nĩ tũkoretwo na disappointments njĩra-inĩ. Disappointments ici tũcemanagia nacio njĩra-inĩ nĩcio citũmaga tũkaigua ta tũgũ-quit. Mũthũngũ augaga quitting, gũtiganĩria. Na nĩ marorire hekarũ ĩno maraka, makaririkana hekarũ ĩrĩa marĩ nayo hau kabere mũno ũguo, makarigwo nĩkĩ gĩkĩ rĩu, nĩkĩ rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta rĩu haha. Na rĩmwe tũririkanaga maũndũ ma tene, maũndũ marĩa tũraririkana ma hau kabere magatũma tũnoge na magatũma tũkue ngoro twage gũthiĩ na mbere. He maũndũ tũriganagĩrwo
macio namo ni matumaga rimwe mundu akaigua ta guikiria moko, ukariganirwo haria wanarutwo, ukariganirwo haria uria Ngai ana gwikira, ukariganirwo hinya Ngai ana kuhe hindi ingi wagite hinya. Taru korwo andu aya ni maririkanaga uria Ngai atumire makire iria riri itune, ndigwiciria kuri hindi mangiarugamire na matiganirie gwaka hekaru ino miaka ino 16. Korwo no maririkane uria Ngai amarutire kuria Misiri, amaririkane uria Ngai amekire nginya me weru-ini, maundu maria mothe Ngai amekire maririkane. Ndigwiciria no matiganirie gwa kuruta wira uyu wa Ngai miaka ino yothe, miaka 16. Ona ithuĩ rucini rwa umuthi ni undu uriku ucio muthikiriria uraririkana umuthi uratuma uikirie maundu maku moko? Ni undu uriku ucio kana ni kiu kiratuma uririkane wikara ugikiririkanaga ukona ta riu haha uri ona wageria atia gitingihana uria kwari mbere? Reke maundu macio urikie. Ni undu uriku ucio naguo uriganirwo wa gutuma wage kugia na hinya wa guthie na mbere? Angikorwo wari thi, ririkana haria Ngai akurutite, ririkana haria uria Ngai agwikire. No riri ni mararora makona Ibrahimu ndeho, makarora makona Musa ndeho, makarora makona Daudi ndeho, Suleimani ndariho, makarora makona hekaru iria ya mbere ndiriho. No riri ni maramiririo ni Ngai makerwo atiriri, nie ndio haha. Ndio haha. Ibrahimu no akorwo atari haha, Daudi no akorwo nde haha, Musa ni athiete, Suleimani ni athiete, hekaru ya mbere ni yathie, ndiriho. No umuthi nie ndiho, ndio haha, o ta uria ndari kuo ndio haha. Ndukagie na guoya. Uguo niguo Ngai arera ici ciana. Koguo thii na mbere na wira wakwa, thii na mbere na kunjakira hekaru. Ona ithuĩ rucini rwa umuthi kiu tutiganiire, kiu utiganiirie, no wage kiria wari nakio hindi yo ya kabere kana hindi yo ya tene, no wage gukorwo haria wari tiho uri umuthi, no Ngai ari o haha. Biacara yo yaku yari na mbeca nyingi muno yarehaga mwiso wa mweri, kana wari na wira mwega muno warehaga mbeca mwiso wa mweri, wari na position yari iguru muno, no riu umuthi tiho uri, no Ngai ari oho. O riria wari hari iguru nginya riu thaici withi, Ngai ari oho. The same God is still here. Na aratwariria rucini rwa umuthi agatwira tutikagie na guoya, tutikagie na nganja, tutikagie na uhoro wigie maundu macio gutuoha na gutuma tugie na discouragement kana guikiria moko maundu maria Ngai atwihokeire. Reke twihoke wira ucio Ngai atuhete, o ta uria arera ciana cia Israeli haha amatumeire Hagai munabii wake ati nie nigukorwo na inyuĩ mugie na hinya andu othe a bururi na muruta wira ni gukorwo ndi hamwe na inyuĩ. Ona we rucini rwa umuthi Ngai arakwira atiriri, ndi hamwe nawe, arakwira ndi hamwe nawe. Tiga kurorania maundu, ni turoranagia micii karu garora kwa Wanjiru, Wagoco, garora kwa Jeff, garora kwa tugaikiria moko ukanoga, kana ukarora mundu mwambiriirie rugendo nake, mundu mwathomaga nake, ukagia na comparison kurorania maundu, kuringithania maundu. Na hindi ciothe riria watuika wa kuringithania ukariganirwo ati Ngai arathimaga mundu na kirathimo giake. Kirathimo giaku tikio kia Njeri, kirathimo kia Njeri tikio kia Mwangi, kia Mwangi tikio kia Wairimu. Tukariganirwo. No riria twatuika a kurora irathimo cia andu aria angi, ni tutuikaga andu a gukua ngoro. Tiga kurora kirathimo kia mundu uria ungi, eterera kirathimo giaku, eterera kiria Ngai akubangiire na kiria Ngai akuigiire, tondu arakwira atiriri ati ciiraniro ciake ni ciama, na ciiraniro ciake ni cikinyanagira, na ciiraniro ciake cikoragwo ciri ciama. Koguo rucini rwa umuthi muthikiriria wakwa, waga gukorwo ri mundu wa kuriganirwo, waga gukorwo ri mundu wa kuririkanaga o maundu hindi ciothe maria utagiuko kiririkana, ukagia no horo wigie kuringithanagia mundu na uria ungi, kirathimo kia mundu uria ungi. Hau niho mundu akinyaga ukahana ta ciana ici. Wira wa Ngai ukarugama miaka 16. Miaka 16 ti minini. Miaka 16 muthikiriria wakwa ti minini. Shesheni hakuhe nawe.